Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũini ũgwĩtwo Biti WAMAITHA ũrĩa nĩ mũtumia wa Martin wa Janet na twataũkirwo nĩ ndeto ciake na Martin wa Janet thutha wa kĩhiko kĩa Martin wa Janet na mũtumia wake wa hau kabere na nyina wa ciana ciake Ruth wa Mamu gũkinya mũthia, na mũhiki ũgwĩtwo Biti WAMAITHA nĩ akorwo akĩhithũria ndeto tũtaroĩ cia kĩhiko kĩake na Martin wa Janet. Martin wa Janet hamwe na Biti WAMAITHA nĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na hamwe nĩ matwarithagia kambuni yao ya rangi wa kũhaka manyũmba o wega hamwe, na Biti WAMAITHA nĩ tũkũmuona maita kwa maita akĩ-advertise kambuni yo page-inĩ ciake cia ũkinyanĩria hamwe na wa Janet onake nĩ akoragwo agĩka gĩko kĩu. Biti WAMAITHA nĩ atarĩria atĩ kana kao ka mbere na Martin wa Janet nĩ gakũ expand kambuni yo ya ũhaki wa rangi through kuongerera branch ya Marijan Sounds Entertainment, na Biti aposti mbica ici iria caption akiuga bũrũri ũgĩkũra rĩ nĩ tweciria tũciare kangĩ nĩ ũndũ wa Ngai mwene hinya wothe. Koguo nĩ akorwo agĩshare atĩ kana kao ka mbere nĩ kuongerera branch ya kambuni ĩno ya Marijan na mongerera branch ya Marijan Sounds Entertainment, na nĩ ũndũ ratwarana hamwe na mũrata wa hakuhĩ wa Martin wa Janet ũgwĩtwo Kiengei ũrĩa onake ũkoragwo na kambuni ya Kiengei Live. Koguo nĩ kambuni ĩronekana gũkorwo ĩgĩfocus na maũndũ megiĩ entertainment na maũndũ ma gũkomborithia ma sound system. Koguo Biti WAMAITHA nĩ akorwo akĩanĩrĩra ndeto icio na akorwo agĩtag mũthuri wake ũgwĩtwo Martin wa Janet. Tũgũcikinyia hau tũcemanie na wa next video, ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.